Thoko ya Kibingoti nĩ thoko ĩrĩ ngumo mũno kũrĩa hũthĩria barabara ya Thika gũthiĩ Nyĩrĩ, kũrĩa ũtũnganaga na atumia aingĩ marĩ barabara-inĩ makĩendia indo itiganĩte. Icera-inĩ ritũ ũmũthĩ tũgacemania na atumia aya marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, kũrĩa oro ngari yarũgama marahanyũka kwendia indo ciao kũrĩ athii arĩa marĩ ngari-inĩ ici. Atumia magatũtarĩria mokĩraga huratĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maingĩra thoko-inĩ maratana nyina kuona mathaa-inĩ macio nĩguo barabara ĩno ĩkoragwo na athii aingĩ. Twambagĩrĩria kuma rũcinĩ, kuma thinacara, kũringana rĩu na mũndũ mathaa marĩa make kwĩyohora acoke mũciĩ-inĩ gwake akarugĩre bamĩrĩ yake. Magathiĩ na mbere gũtũtarĩria ũrĩa monete ũguni mũnene kumana na biacara ĩno, kũrĩa maugĩte matingĩrira kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Thoko ĩno nĩyo tũthomithagĩria ciana citũ nayo, na nĩho tũrĩaga na mahitaji maitũ mothe makoragwo haha. Biacara ĩno ĩkoretwo ĩ njega na nĩ tũmĩkenagĩrĩra kwa ihinda rĩrĩa tũrutagĩra wĩra gũkũ, nĩ tondũ nĩyo tuonaga, nĩyo tũrĩaga, na nĩyo tũthũkũmagĩra ciana citũ ithomaga na biacara ĩno. Na tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ mĩhĩnga yaguo, magatũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo makĩruta wĩra ũyũ. Rĩngĩ tũgoka tũkaingatwo gũkũ barabara kana tũkagĩa na maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ wa barabara, tũkeragwo mara nĩ tũgũthiĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa, na tũkona tũngĩtwarwo kũu tũtingĩteithĩka nginya mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩenda tũrorere, no twende tũrorere mũno ũhoro wĩgiĩ thitima. Thitima ici nĩ itũteithagia mũno na nĩ itũnyitagĩrĩra mũno, ũguo no twende thitima ici matũcokerie. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ morĩtie thirikari kũmanyita guoko rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ ũyũ, kuona onao nĩ ahũri biacara o ta arĩa angĩ mendagĩria indo ciao thoko-inĩ. Augire wĩra nĩ wĩra, na wĩra ũyũ nĩguo atumia aingĩ makoretwo magĩthurĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa makoretwo makiuga monete ũguni mũnene kumana na wĩra ũyũ, kuona oro hwaĩ-inĩ kwa mũndũ nĩ kũnungaga gĩtũngũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kibingoti, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.